Kwe mundu ikarete hau ngi ni aroga ni ndina ciringi 5,000 ndina ciringi 10,000 ndina 15,000 ni biacara iriku ingihota gukorwo ngiambiriria ihinda-ini ta riri na ni ngukwira na makona kwina biacara mithemba itiganite muthenya wa mothe ndienda tukorwo tukifocus na biacara ithatu na biacara ici ithatu ungihota kuhingura imwe wacio no nginya ugukorwo ugikatia ugikorwo ukigacira uria kwagirire na ni biacara igukunengeria baita no ni ngukorwo ngigwatha ati ungihota no hote gukorwo giciga ciothe hamwe tondu ti biacara cingihota gukorwo ni cigukuhinyiriria uhoro wigie place ya guciga kana handu haria ungihota gukorwo ukihingura biacara ya mbere ya tukwamba kwaririria ni uhoro wigie urugi wa irio cia gutharukia he mundu ukunjuria Julie kuu ni kuwatutuma mahinda maya turi na generation ira twinayo andu kana mayuthi aingi aria twinao ti andu mangihota gukorwo ringi ni aguthie thoko oke agure irio oke ahariririe nerugire ni tunyitanire hau uguo we agikorwo ringi wi haria handu hena kindu gigwitwo campus kana ringi wi handu hena estate wi handu hena traffic nene ya andu no gwathe kana ngoro ngigwathirira wega ungihota gukorwo ukihingura biacara ino ya urugi wa irio cia gutharukia ti cia mukarangi kana ti mukawa turahingura aca kindu kia mbere ungihota kuruga githeri ungihota kumacamurira mboco macamurire ngwaci macamurire kindu gigwitwo njahi na nduma ino ni biacara ingihota gukunengereria uboco wa naihenya ni biacara ikota gukorwo igiguciarira maciaro ma naihenya ni biacara igukunengereria baita na ni biacara ungihota gukorwo ukigacira nayo iyo ni biacara number 1 biacara ya keri ire ungihota gukorwo nayo ni gukunengereria baita ya naihenya na gukorwo ati ni gukunyitirira o wega na ndigagucokia na thutha ni biacara ya wendia wa makara mahinda maya ni tuwi kwina heho andu aingi ni marahuthira makara ma no mendie na mikebe makara ma no mendie na marebe makara ma no uthime ndio nagia ni kurathimwo na tucuku he mundu wende nginya makara ma ciringi 50 tondu ni twi makara magite na goro muno makiria ungihota kuhingura biacara ino ya wendia wa makara ona wendi nginya na makonia ni biacara ina baita njega ni biacara igukorwo igikugacirithia na ihenya na ni biacara itagagucokia na thutha iyo ni biacara number 2 biacara ya gatatu uhoro wigie grocery ni wira uriku uyu tuga ni wira uria tuga atumia ya ibanda mutumia uthiaga thoko akagura irio agoka kwendia mutumia uthiaga kundu gwitwo migunda-ini nyeni icio nyanya icio itunguru icio dania nona grocery ni ngwihoka ni understand uro wigie grocery ungihota gukorwo no hingura biacara teno ni biacara ona ina baita njega muno makiria wendia wa thukuma wendia wa nyanya wendia wa kabici irio ici ciriagwo o muthenya itunguru ona mothe itunguru cina goro muno makiria dania hoho ungihota kuhingura grocery shop haha ni ugukorwo onawe wina kanya ga gukorwo ati ni kuhota gukorwo kinyita na gukorwo wina customer na ihenya na ni wira ndakwira na ndagwathithia wega ati ni wira ungiambirira kuma ciringi 5,000 guthii gukinyagia ciringi 10,000 guthii na iguru kuringana na uria ugukorwo ukenda kuhingura wira uyu na riu undu mwega ni atiriri biacara icio igothe ndacigweta cirio ciothe ithatu ungihota gucituranira hamwe no wahingura gibanda giaku na gibanda giki to mwaka ugora ati ni gibanda we ati ni duka nene kwenda no mathondeka kametha wega ga standing table guo ale tunyanya twake haga tunguru gake haria ena thukuma ciake ena kindu igwetwo marigo methe na indo ici ingi ciothe acoke hau mbere ya o kametha kau aramakara maku na tumike twaku to uguo ukire na riko riaku handu tharukie mboco icio ndutharukie njahi icio ndutharukie githeri kiu wone uria ndoya makwirehe tondu andu ni mathaire by the way the youth ile to the likes of akina Jaira ni mathaire mundu ndai na ihinda ria gutharukia mboco ndai na ihinda ria gutharukia githeri no akora githeri kiu ke hujira mwende gikome ciringi 30 kana 40 ni akugura hota guthi gwikarangira nari koguo nigetha tukorwo ati ithuĩ twakorwo tũgĩcomora ũtonga kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũgĩciria ũhoro wa biacara ĩno na nĩnjũĩ nĩ biacara ĩngĩkũnengereria mbeca twauga ũrugi wa irio cia gũtharũkia gĩtheri mboco njahĩ ngwacĩ na ndũma nĩ cia rũcinĩ matharũkĩre rũcinĩ nĩgetha mahote kũrĩa irio ici natural matigane na ngano right wauma hau rĩ makara ongerera thĩinĩ wa biacara ĩyo coka rĩu hingũre gĩbanda kĩu thoko ĩyo yaku mũtumia ũyũ wone kana ndũkũgĩa na mbeca wĩrirage wandĩkagwo nĩkĩ tũtigĩcomore ũtonga harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ mwago no toga citwarane na mbeca cingire mundu oga ugikunuka kuoya